Thank you Senator Kogi. Familia ya Liz murata wakwa, mheshimiwa my sister na uri muruti wa wira muno murata wakwa, aheshimiwa aria twi guku matongoretio ni senator uyu witu, ageni arata ahakuhi muno Liz, aini atungatiri aitu na no recognize Dama my sister murata wakwa muno na huria biashara aria mokite kurehe Liz na andu aguku gwitu. Mwathani arogocwo. Ai, tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Jetagwo Grace City, by the grace of God de MCA wikarire gite kundu gwitagwo Kanyanya-ini. Ni muigua Kanyanya-ini kuria kuinagwo ni Musaimo reke tukurie watutuma tukugirire. Riu kairitu kau ni nie, kairitu kau gatumanagirwo ni nie na njukire umuthi nigetha nyitirire murata wakwa Liz toro nake ananyitirira. Liz and your family, amukira indomiriri yakwa ya macakaya kuma kuri nie mwene, kuma kuri andu a Kanyanya-ini na kuma kuri family yakwa, na ni njui maitu ahurukite mukenu. I know Liz, you have done all humanly possible ya gutuma maitu atura ture, no nake Ngai aramuoya na Ngai ndarutagwo mahitia. Tugwitikira wendu wa Ngai. My prayer to you and your family is that God would give you the grace to adjust, to advance and to accept that the will of God has happened. Na tukihoere maitu agie na kihuruko gitathiraga. Mwathani arohe maitu kihuruko gitathiraga. Mwathani anegere maitu kihuruko gitathiraga. Mwathani anegere maitu kihuruko gitathiraga. Arohuruka uhoro. Wakeri ni ngwenda gukiuga na ni ndikirehire Kogi tondu andu aitu ni moi riu ni mwaka wa hiti na ni hindi tureka githurano na ni mogwitikaniria na inyu ati ite imwe ni igubatara gucenjio na ndigukiuga muno, no ngwari horo wa maitwa wa county giturwa kia woman representative ati county ya Murang'a ni igubatara mutumia wina wigiririki, ni igubatara mutumia wina gitio na ni igubatara mutumia utarahangira nda yake na mundu rithia gutageria andu a Murang'a indo akimarehagira na kamarehera na gitio. Na ndagitwiria muno na ndahoya Ngai muno ni ndimuhoete ahe favor, ahe gwitikirika na ndiraria ndorete na guku tondu andu aingi a Murang'a mena guku, andu aitu ingitikirika ni inyui no ndimurugamagirire bunge-ini ya bururi the county woman representative. Uraingi mwira ni ndimurugamagirire na gitio ngimuthikagiriria na ni wega Bwana Kogi senator itari namba ne ya muici ni ndi wa kiama kia DCP na ndi wa kiama gia guthikiriria andu na kiama gia gwikora andu maraiga na gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua. Nioi ni nguka mathiko maya na njira ndoka ngeithia andu a guku na ageni aria me guku na nyumiririe familia ya Liz. Ndikwaria maundu maingi no kwihoya ngwihoya njitikirike ni inyui andu aitu riu ona ageni munyende itigwo Dama na munyendie na waigua kimenyithia giki umenyithia mundu ucio ngi ati Grace City na kiama kia DCP 2027 ni akabatara mahoya manyu na kura cianyu kwa waingi. Once again to the family, poleni sana na Movea ni akugite ati ni nyumagiriria andu senator tukumomiriria nawe nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira nowe tugathira ni wega Mwathani werire Samueli ndutiagira andu mauthi nikio ndire. Hai. Na mwisho no wega ngitambure andu a kanitha itu guku ni ndona kijana msafi. Very good. One time. Hai. Nona nikio mugo wake geranio. Ithi da no athie wega. Thank you. Haya. Oka kijana wa kanitha uyu no twike mwathiki ndukabuate njira ya mutumia ucio agera. Wetekere wathike o ndagika yo. Mwathani agocwo. Tumukumia Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi
ngoragwo hetwo wĩra nĩ Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa kaunti ya Kiambu, ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra youth thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, kairĩtu kau ga Kanyanya-inĩ nĩ mũcirika kanitha ũcio witũ, nĩkĩo nĩkoragwo na senator, tũtirĩ na mbara, nĩ tũkũ-behave. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa Liz na family yao kũmomĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mam. Poleni sana, nĩ njũĩ no karũgendo, no Ngai witũ no mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndona mam ena mĩaka 65, ũguo Ngai nĩ arakoretwo mwega nĩ ũndũ wa kũmũhe mam mĩaka 65, ti mĩaka mĩnini. Tũngĩaga maũndũ maingĩ mũno ma kwaria, mũtumia ũyũ ndangĩkinya mĩaka 65 atararĩ ndũ na Ngai. Tutirabatara kũria, tutirabatara wĩra mũnene, mĩaka 65 mũndũ ũyũ ararĩ ndũ na Ngai. Mũndũ nĩ araikarĩte wega na andũ ake, na ningĩ nĩ agĩtũtigĩra njamba na tũtigĩra ngatha cia rũrĩrĩ, ũguo family no ĩgũthiĩ na mbere. Tiguo njokerie mũgathe Ndama ngatho tondũ nĩ watũmire tũkimenyana na family ĩno hĩndĩ twĩrĩgĩte gũka gũcerera mam atekũigua wega. Kwa hivyo kwa heshima yako mũgathe DM nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ. Senator ngwenda gũtiriha no wega ngũtũme, nĩ tũrĩ arika na nĩ tũkũrĩte hamwe na nĩ twĩ ndũgũ, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ mũrũgamo na mũrũgamo ũcio nĩ mwega. No tondũ no njaragĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ndĩrĩ mwanake wa kĩrĩma, ngwenda gũtũma senator gwĩ president tondũ senator nĩ akinyaga. Ugai nĩ akinyaga. Ũngĩenda riboti yothe kinyĩre president, senator nĩ akinyaga na nĩ maragia na president. Ngwenda kũmũtũma kaũndũ kamwe tu andũ a nyũmba itũ kũrĩa Karau twĩna gĩthurano na ithuĩ no twende thayũ. No mwende thayũ? Andũ arĩa mekarauithĩtie nyũmba itũ ĩto wega tũmahoere, ĩto twende gũthurano na thayũ. O ũrĩa gũthurwo athu no kana thĩ gũthira. Senator twagũtũma gwĩ president aheane order. Nguni iria ciothe ciĩ kũrĩa Ol Kalou, kana nĩ cia mwena wa one term kana nĩ cia mwena wa two term, aheane order. Andũ acio othe makĩrwo ngari othe macoke taũni, andũ a Karau tũmahe kanya matue cira ũrĩa mekwenda tondũ mũbunge ũrĩa megũthurane wao iti wao. Haya, mangĩthura wa DCP no kana thĩ ngĩthira. Father nĩ arauga tũrĩkie hau, arenda kũrũgama. No gũtũma ũkinyie riboti. Thank you. Asante. Haya, twatigia rĩu Mama County na tanoka ndĩrona the PA to the 4th President of the Republic of Kenya tago Kamau wa Mĩgwi. Kamau nĩ njũĩ mwathĩki ũyũ wa gwitũ Gatũndũ, ũheane tuo pole tigana na andũ a kanitha kau kangĩ. Haya, asante sana. Niĩ tago Kamau wa Mĩgwi na niĩ ndĩ PA wa the 4th President Uhuru wa Kenyatta. Gwitũ nĩ kũrĩa Gatũndũ kũrĩa Isaberi. Nĩ rambirambi ciakwa kũrehe na family yakwa kũrĩ family ya Liz, ndĩmere momĩrĩrie na magĩe na hinya na Ngai amagirie maithori na mũtikamake nĩ maitũ wanyu. Ũguo Liz amũtiga ena mĩaka 55 nĩ kũrĩa 65 kũrĩa andũ maciarirwo rĩrĩa mongaga makĩrwo mamu wanyu agĩgũciara nĩ ahurũkire, no inyuĩ Ngai nĩ atũma muone mamu wanyu. Ngũmwĩra mũmĩrĩrie na mũcokerie mwathani ngatho na mũtikamake, ona tũngĩmũrĩa maũndũ maingĩ tũrũkaga kũmũngetia, tũkũmũtigĩra Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wa ciana cia ndigwa na wa ciana cia ngoriai. Na kũrĩa Ngai gĩte Liz nĩ mũgakinya mwĩna mamu wanyu na mũtena mamu wanyu, Ngai no akamũkinyia na Ngai nĩ ekũmũtwara na mbere. Kuo Ngai amũrathime na Ngai amũhe hinya na Ngai amũgirie maithori. Niĩ ndioĩ Liz ndamenyire through mũndũ wĩtwo Ndama, na rĩrĩa ndaga Ndama hũragĩra Liz akanjĩra Ndama nĩndĩramwetha na njĩre Ndama nĩ thengio mũno, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩra mũirĩtu ũyũ, tondũ andũ aingĩ tũmenyete Liz nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaku na nĩ ũndũ wa ndũgũ itũ nawe. We ũrĩa gũkwĩra mũndũ wĩtwo Liz, na ndakwĩria mũthenya wa Sunday, tuĩka loyal to your boss. Rĩrĩa mũndũ atuĩka loyal to his boss or to her boss, nĩ amũnyitagĩrĩra na nĩ amũtiragĩrĩra. Tuĩka loyal kwĩ boss yaku tondũ wakana boss yaku nake nĩ akũnyitĩrĩire. Niĩ ndina maũndũ maingĩ kuga ũguo koge igakogwo no akũrĩa gwitũ Gatũndũ kwaria maũndũ maingĩ tondũ twathiũrũkie tũkĩmũheaga ũhoro no mũgĩtũkararia ti raithi. No rita rĩrĩ no nginya mũgathe witũ Uhuru wa Kenyatta atwĩre tũrorete nako. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Sana. Haya, ũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ rwega.
Haya, he mundu ararugama governor. He mundu ararugama president. Very good. Aikora hatiri. Tukinya hau ndenda gwita mama Kang'ata no kuhinga thiini wa ratiba ino arikie. But as I conclude, gite kiu rize nakio nikio ndaikarire twambarire na ndama miaka turutite nake miaka 7 kuria kwa ndama mobile spares ndi chairman wa kambuni iyo. Koguo tiga ndatigire wira ndungiri wira hurira ruhi. Riu nigucokia ngatho tondu mutwaranite wega. Ngirikia andu aitu kwario miario mingi na njuire ni nyingi. Kuri njuire cia mutwe, kwi cia githuri, he icio ingi ciothe na njuire citienjagwo ciothe muingi-ini. He iria cienjagirwo muingi-ini na he iria utangienjera muingi-ini. Tugithie thaa ici thoko tutigae gukenio ni nugu, tutige ng'ondu. Mdomo tamu na emotions tutikae guthikiriria uma ni ate na kihoto. Na ona tungitura nginya thi gakunjwo kwa ndagika ino na guthie na mbere. Munene wa bururi etagwo president. Ninyu mugatua matua uria mugathura. No ni njui uria utagathurwo no uria ugathurwo ni President William Ruto. Ngai amurathime na mwike wega. Reka ito na turirikana Waititu. Thank you. Thank you muno Koge. No atwira undu. Our father, thank you. The clergy and politicians all there, ageni ito, all protocols observed. Hare twajitagwo Mama Kang'ata na nini mheshimiwa wa Odieno data MCA. Wambere njokagia ngatho ria ndarugama mbere ya andu aitu tondu ni itonga ciakwa, andu a Gitui, andu a Wangu. Thank you so much ne kuyuria hema na mugeka wega guka kunyitirira munene na family yao nigetha mahote kuhurukia mamu wao. Ni thank you muno ne tuigwa maundu maingi no guku gwitu Wangu tugaga twambe turute wira ni tondu twina mwaka mugima tutaruteirie andu a wira na andu a Gitui ni moe Mama Kang'ata ni aramakiire thibitari. Thibitari ne ndikuka atindeku o ndaigua memwe na aria mathia thibitari na farafara twakite haria Koge njega muno ya rami. Koguo gicoka ugere oguo hatiri handu kuhutia ndoro. Ndona ndama ni akena ni uhoro ucio. Otherwise ndama thengio ni gutuera kairetu koroke guku gatingirareka nyone toro ni kunjira ni karenda wira. Thank you, Ngai akurathime. Ithuĩ tutire na maundu mangi tungiuga ni moe tutiaragia muno riria twi mathiko-ini no gwakinya ni kiwanja rimwe ni tugaga one term kana ni atia. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Na niĩ rĩu ciana cia Ngai, ciana cia Ngai reke ndĩmwĩre na nĩ rĩu ona hoko ngĩ ngwĩgwatia father sawa sawa. Rĩu ngwĩgwatia father ona woka ngũmwĩra father nĩ eka atĩa, ngũmwĩra father nĩ arenga. Reka ito na turirikana hoya we ika thaa ici. Aya andũ acio nĩ matũtwara wega no the mokĩte kũrũgama na Liz na tũtingĩgiria mũndũ kuga harĩa arĩ. Githĩ tiguo ĩ tondu hau niho tũgathiĩ kũrora. Ũguo Koge ndũnehia nĩ kuga harĩa ũrĩ, Grace ndũnehia nĩ kuga harĩa ũrĩ, onawe mamu ndũnehia nĩ kuga harĩa kĩ, ona kijana Msafi ndũnehia nĩ kuga harĩa ũrĩ, onawe wahũrĩrwo thimũ uga harĩa kĩ, uga harĩa ũrĩ. Ndũkahenanie uga wĩ Mũrang'a kũndũ kũrĩa twokĩ na maũndũ macio nĩ mega. Rĩu rĩ